Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Anegiri iria ikaniriirwo muthenya wa umuthi mathaine ma kiroko gatagati ka athaki ya timu ya Harambee Stars na President William Ruto giikaro kiria riu kimahete mwihoko wa gutuika millionaire. For every game. Uhotani wa Harambee Stars to uhotani kuri bururi wa Kenya tu, no nao maya kwagirirwo ni mahinda. President agikahingia ciraniro iria amerira makiambiriria thavari ya gwetha uhotani wa mbĩtĩka ici cia CHAN. For every game you win. Yeah? Mondo ya mbeca iria Ruto abangĩte guthukira athaki aya metungumania marehe uhotani ni ati ni akamahe ciringi milioni 60 makinya thiini wa quarter finals, milioni 70 makinya semi finals na milioni 90 wona makinya finals. Oho mathunya no maingĩ nĩ amu President nĩ erire athaki aya o mũndũ kũinukia ciringi milioni 1 harĩ o timu maigathi na ciringi 500 mathiĩ draw na timu oro yothe. Ninashukuru. I think I've been in the national team for Gaturu ka uhoro athaki aya magathiaga makĩinaga nĩ nyonete na tiroria rwa nĩ nyonete mwathani aca no nĩ nyonete mbeca na maitho makihorera ngita muhuko thutha wa President kuigirira milioni 600 magikahotana mbĩtĩka ici cia CHAN. Mbeca ici ciothe igithie guconeria ciringi bilioni 1. Nĩ kĩranĩro kĩrĩa kĩiyũkĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno na njĩra nene. Coach na captain makiuga matirĩ mona ũũ na nĩ mekũgeria ũrĩa mangĩhota kũrirũkia bendera ya bũrũri na njĩra ya kũhotana. Kifanya mambo kesho utatupanga, si ndio? Sasa. So, ninashukuru. I think I've been in the national team for the last 15 years na hii government imetusupport sana. Tunaona nimeona hizo zingine kama Mr. President alivyosema, kuna time tunalala kwa airport, kuna time tunafukuzwa kwa hoteli, but so far kila kitu iko vizuri na tunashukuru kwa hao wakubwa wote na kazi inayofanyika. So thank you so much na kesho ikikuja inshallah. We're just gonna want to make everyone proud and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final and we're going to be in that final. So. Riu kibarua gigitigirwa athaki a Harambee Stars kuonania utaaramu wao kavira-inĩ ka magũrũ na Gatũrũ ka Ndeto arĩ Ruto kũigĩrĩrwo kabiru kuona kana nĩ akũhingia ciranĩro ici ciothe. Guys, it cannot get better than this. Sawa. Nimesema kila kitu times 3. Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. Mata kuriganĩrwo atĩ mwana ũrikio ndagaga mũthambia na mamenye bũrũri wothe nĩo ũcũthĩrĩirie ũrĩa megũthaka mbĩtĩka ici cia CHAN arĩ rĩa mbere bũrũri wa Kenya ũrathakĩrwo mbĩtĩka ici. Mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.